Ruo rwa muciari utoe kuria mwana wake ari. Charles Ndirangu wa ukuru wa miaka 21 na uria urutaga wira wa gukua na nduthi ni agite kwa ihinda ria ciumia 3. Muthenya wa Monday mweri 4 ni aumire mucii kiroko no ndaigana gucoka na tukimwethete o makiria na tukaribota nginya kwa borithi na tutikire undu turi turakiona. Ithe na andu aitura makiuga ni mamucaritie guothe mangiciria na riu ni manjitie gukua ngoro. No riu ni tumwagite tumucaritie kinya thibitari tukamucaria kinya borithi. Undu wa mbere caro riri agire twambire ku report borithi, tukiheana report iyo borithi tukiandika statement na ni tugikoretwo tukifuatilia no gutiri undu wonekete. Kuma hau ni tuthiete mathibitari-ini, ni tuthiete thibitari cia Nyeri County, twambitie na Karatina, tugathie Nyeri, tugathie Uthaya, ona tugathie Tumutumu. Thibitari ciothe ni tuthiete na tutihotete kufaulu kuona caro. Ni tumwethete nginya mochari na tutimuonete. No kiria kiramamakia makiria ni ng'ano cia twarithia anduthi kura na kwaga na rimwe makoneka mageretwo ngero. No ni tukoretwo tukiigua matura mangi ta murimo uyu turigainie ni Ibaring kiria constituency ya Mathira, ni tukoretwo tukiigua mathina macio ni marathie na mbere. Tugakorwo tukiigua nginya na Rumoro tagwate no kwa twana logo twa andu anduthi matetwo kuo. No in fact itura ritu tutiakorwo tuhutitio. No riu turi ahutie na njira nene ni tondu mwana witu ni akiagite na ni turaigua biu ni tungibatara security ikirirwo muno mwena wigi andu anduthi ni tondu mena thina muingi. Othe angeiguika ni andu a endi mwega kana ona ke hangiko ari handu ari aigue acoke na mucii. Gukiri uguo kamanda wa borithi Kieni ya Ithũĩro Wilberforce Sacharani akiuga ni mambikite uthuthuria. Ni gukoretwo na mirurungano ya twarithia anduthi matura-ini matiganite kaunti-ini ya Nyeri makienda kugacirithio kwa ugitiri wira-ini wao. Mwihoko wa andu a nyumba aratana andu itura ni ati Ndirangu ni gukorwo akioneka ari mugima na makiria yoguo makihoka ati ni gukorwo na ugaciri wa ugitiri muno kuri aria marutaga wira wa ukui na nduthi. Handu-ini ha Inooro TV Dekafaru kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.